werekeire mwaka wa gatatu thiini wa utongoria waku ta mũmbunge wa Othaya ndagĩka ĩno mũingĩ wa Othaya nĩ kĩũngĩrora ũguo uge yes Mheshimiwa Mugambi nĩ atuĩkĩire ũno Bwana Mwaura tukĩingĩra harĩ wĩra ũrĩa twerire andũ tũkũmarutĩra na ta rĩu ũndũ wakwa wa mbere warĩ atĩ nĩ ndendaga kuona mbeca cia Othaya cia constituency National Government Constituency Development Fund ikĩhũthĩrwo wega na no njuge nĩ tũhũthĩrĩte wega ũngĩthiĩ kũu ta ciana cia primary schools nĩ moe ciana icio nĩ cia atongoria aitũ a rũciũ nĩ makoretwo magĩikara na rĩera rĩũru mũno cioro gũtirĩ classes nĩ ciambũkire na wĩra ũcio nĩguo ndaugire ngwamba kũruta nĩgetha thondeke rũciaro rwitũ rwa rũciũ ciana icio ikũre ciĩna confidence cikũre ciũĩ nĩ ciendetwo tondũ tũracithondekera kũndũ kwega Bwana Mwaura ũngĩathire nĩ ndarigagwo rĩmwe kana nĩ Othaya kuona twana tũkĩnyitana tũgathiũrũrũkĩria kamwe gathiĩ gagĩteithia na nĩkĩo ndaugire project ĩrĩa ngwamba gwĩka nĩyo hũthũ mũno ya gũthondekera twana twitũ cioro na irathi wĩra ũrĩa ũngĩ warĩ wa bata mũno na ndonaga nĩ wagĩrĩirwo kũrĩka harĩ mawĩra marĩa mambĩrĩirio nĩ Rais Mustaafu Mwai wa Kibaki nĩ wĩra wa kũhingũra Othaya Hospital na thibitarĩ ĩyo no njuge nĩ ũĩ tũkĩambĩrĩria thibitarĩ ĩyo hĩndĩ na Rais Mwai wa Kibaki health ndĩarĩ devolved kwoguo twamĩambagĩrĩria ĩkorwo ĩrĩ a backup harĩ thibitarĩ ĩrĩa nene ya Nyĩrĩ after nĩ gwagĩcokire health ĩkĩdifofo na ya difofo thibitarĩ ĩyo na yarĩ nene ndĩngĩahotire kũran under county government kana ndĩngĩahotire kũhingũrwo ĩrĩ level 4 hospital tondũ nĩ yarĩ thibitarĩ nene nĩ irabatara equipment nĩ irabatara marigitari na county ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩahotire thibitarĩ ĩyo kwa twahotire kwaranĩria na county government tukiaranĩria na governor agĩtĩkĩra kũneana no ndĩmũcokerie ngatho governor Mutahi twambanĩrĩirie na the late governor na Kahiga nĩoereire na rĩrĩa metĩkĩrire nĩ twahotire gũikara gĩikaro na atongoria Nyĩrĩ na nginya president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na agĩtĩkĩra thibitarĩ ĩyo tũmĩhingũre ĩrĩ Teaching and Referral Hospital kana ĩrĩ level 6 thĩinĩ wa thirikari nene na nĩ gũkorwo ĩgĩtungata county ta mũgwanja hii by miaka yaku ĩtano ya mbere ĩgĩthira rĩ by 2022 rĩ mũingĩ wa Othaya ũngĩenda ũkerahĩra kĩu kiuga nĩgetha ũkorwo ũkiuga maya nĩ Mheshimiwa Gĩchũgĩ Mugambi atuĩkĩire thĩinĩ wa tama yake ya mbere no nyende andũ Othaya ngiuma magakorwo na the best road network kana barabara iria njega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩgetha mahote kumĩria iria rĩao nĩ andũ aruti wĩra maumĩrie macani mao maumĩrie kahũa kao na mambĩrĩrie wĩra wa horticulture no nyende ngĩkinya kũrĩkia wĩra wakwa wĩra wa irrigation tukorwo twambĩrĩirie gũteithia miradi twĩna miradi mĩingĩ mũno twambĩrĩirie irrigation na nĩ tũrahoya thirikari mbeca na nĩ twĩne gũtũhe na miradi yothe nĩ tũkwenda kũmĩka tondũ nĩ tũrenda andũ maongerere ũrĩmi ũngĩtiga wa macani na kahũa tuone andũ nĩ marakũria mboga nĩ marahota kũrĩithia tũgombe na nĩgetha andũ othe tũrehete Othaya tondũ ta workforce ĩrĩa tũrarehire thibitarĩ ya Othaya tũkwambĩrĩria na workforce ya andũ 800 na nĩ tũgũkinyia 300 andũ acio marĩendaga irio andũ acio marĩendaga gwa gũkoma kwoguo nĩ tũkwenda Othaya tũmacenjerie economy turehe economy njerũ Tori horo wa kĩama kĩa Jubilee na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩna ikundi igĩrĩ cia umĩrĩtie kwĩna Kieleweke na Tangatanga hihi nĩ ona kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩkinyithia mwaka wa 2022 kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩatũheire mwĩhoko atĩ no tũtige siasa cia ũkabira tũthiĩ siasa cia maũndũ kana ũrĩa tũgwĩkĩra bũrũri to campaign on issues tũtiganĩte na ũkabira na no gũkorwo kwĩ mũtino mũnene mũno na hũthĩre kiugo kĩu nĩ mũtino mũnene mũno kũigua atĩ kĩama kĩu no gĩcoke na thutha tũthiĩ twatũrane twama tũngĩ tũnini nĩ tamu yaku ya mbere ta mũmbunge kũrĩa Othaya by 2022 rĩ hihi wĩna meciria ma gũkorwo ũgĩcenjia gĩturwa gĩkĩ kana cioneki cia kũihana atĩa ta mũtongoria Bwana Mwaura niĩ no ngwĩre ta mũgĩkũyũ atĩ mwendi rũnene ndarũrĩagĩra na kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo andũ a Othaya maheire wĩra wa mũmbunge wa Othaya na wĩra wa mũmbunge wa Othaya ti wĩra mũnini andũ acio nĩ akinyu 100,000 na gũtungatĩra andũ 100,000 ti wĩra mũnini nyambe njokie ngatho na njuge nĩ njiganĩire mũno
na wira ucio koguo ndiragia meciria ma kuria ikungi ingithie tondu na hane nju wira ni muingi ona ni aruti maraga niguo asante sana